Ikonini thutha wa igoti inene gũkũ Nairobi rĩteanĩirie mũbango wa thirikari nene wa gũthing'ĩrĩria kaunti ciothe irĩhe mathirĩ macio kumana na watho ũrĩa rĩrutĩire thirikari nene. Rĩu thirikari nĩ ĩhĩtĩte kũhũthĩra njĩra cia kĩwatho nĩguo gũtigĩrĩra kaunti nĩ ciarĩha mathirĩ marĩa ikoretwo namo kwa ihinda. Thutha wa igeria rĩa kũima kaunti ici kĩgĩna gũteanĩrio nĩ watho ũcio wa igoti. Today we have decided to make a very strong recommendation to the full cabinet that we will use all lawful means to ensure that these county governments pay their bills. We will use all lawful means to make sure that these bills are paid. It is not fair to treat our people in the manner in which our people are being treated in the counties. Mũcirithania Weldon Korir harĩ itua rĩake gatano ga kiumia kĩhĩtũku athire thirikari nene erekererie kĩgĩna kũrĩ kaunti ciothe. Makĩria ministry ya kĩgĩna yahingĩrĩirie mbeca ciao kumana na gũkorwo itarĩkĩtie kũrĩha mathirĩ macio. Watho ũyũ rĩu ũgĩtiga thirikari ĩtarĩ na wĩki o tiga gwetha njĩra ingĩ cia gũthing'ĩrĩria kaunti irĩhe mathirĩ. There's good progress that has been made on this matter, but we demand that our colleagues in the counties pay their bills. And they should not make excuses about money not being released and so on and so forth. We have money, we have resources, we are able to pay the bills, money has been released to them, let them pay the bills. And we will not, on this particular issue, we are not prepared to budge. We insist that people must be paid their bills, and these excuses should stop completely. Minister Matiang'i ningĩ nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũtetera thirikari nene kumana na mateta ma kanja ya magavana ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra thirikari na kwaga kũnyitĩrĩra kaunti na kĩgĩna. Akiuga thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩothe kĩrabatarania na ũguo gũtirĩ kaunti ĩngĩcokia. The way sometimes some of our colleagues and fellow leaders talk about this casually is as though they create an impression that the national government or the national treasury is neither willing nor able to address that issue. The governor of the central bank is here, the cabinet secretary for the national treasury is here, and the controller of budget is here. They have all confirmed to us we have sufficient resources, all the resources we need to pay the pending bills in the counties. Kũringana na minista wa ihinda wa kĩgĩna Ukur Yatani, kaunti 12 nĩ ciĩrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ macio, na atĩ kaunti irĩ ibataranagia kũheana riboti ya o mweri ĩgiĩ ũrĩa mahotete kũrĩha mathirĩ. Kaunti ta cia Nairobi, Machakos, Mombasa, Kirinyaga, Kiambu, Nakuru, Meru, Narok na ingĩ irĩ na mathirĩ ma makĩria wa ciringi bilioni 1 marĩa itarĩ irarĩkia kũrĩha. Some governors don't want to pay bills because they were incurred when their predecessors were in office. And so they are playing politics with the lives of the SMEs. And they would rather buy vehicles or run motorcades instead of paying the SMEs who are owed very little money, 100,000, 50,000 and so on and so forth. It is not fair. Ngiribotera Kameme TV, Jitako Mwaura, Wagunya.